Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 4 kamuhari kemwe nginyaga 12. Na riri, riria Petero na Johana maragiria andu acio athĩnjĩri Ngai, munene wa arangĩri a hekalu na asadukai makimakora. Nao makirakara muno maigua atũmwo acio makiruta andu makiugaga ati Jesu ni ariũkĩte, naguo undu ucio ugakĩonania ati aria akuũ onao ni makariũka. Magĩkĩmanyita, makimahingira korokoro-ini niguo meterere gũkĩe tondu kwari hwaĩ-ini. No rĩrĩ, andu aingĩ arĩa maiguĩte ũhoro magĩĩtĩkia, nao arũme makĩongerereka makĩhinga ta 5,000. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa atongoria ao na athuri a kĩama na arutani a watho makĩũngana kũu Jerusalemu. Hamwe nao nĩ harĩ na Anasi mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, Kayafa, Johana, Alexander na andu othe a mũhĩrĩga wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Makirehe Petero na Johana mbere yao makimoria atĩrĩ, mũrahonanirie na hinya ũrĩkũ kana na rĩtwa rĩaũ? Nake Petero aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru akĩmera atĩrĩ, atongoria aya, andũ na athuri a kĩama, ũmũthĩ tũracirithio tondũ wa ũndũ ũcio mwega tũrekire wa kũhonia kĩonje, tũgakĩũrio mũndũ ũcio arahonirio atĩa. Inyuĩ ona andũ othe a Isiraeli ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ arũgamĩte haha mbere yanyu mũhonu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ũrĩa inyuĩ mwambire, nake Ngai akĩmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ. Ũcio nĩwe ihiga rĩrĩa inyuĩ aaki mwaregire, na nĩwe ũtuĩkĩte ihiga rĩrĩa rĩ bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Na rĩrĩ, ũhonokio ndũngĩoneka na ũndũ wa mũndũ ũngĩ, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩ waheanirwo ũngĩhota gũtũhonokia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 118, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ. Ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ. Cokiriai Mwathani ngatho tondũ nĩ mwega, na wendo wake nĩ wa tene na tene. Andũ a Isiraeli tene moige atĩrĩ, wendo wake nĩ wa tene na tene. Arĩa othe matĩĩte Mwathani tene moige atĩrĩ, wendo wake nĩ wa tene na tene. Icokia, ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ. Ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ, nĩ Mwathani wekire ũguo, na ũndũ ũcio nĩ wa magegania tũkĩwona. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Icokia, ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ. Mwathani tũhonokie twagũthaitha, Mwathani twagũthaitha tũma tũgacĩre. Kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Tũrĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani nĩ twamũrathima inyuĩ. Mwathani nĩwe Ngai, nĩ atwĩkĩte wega. Icokia, ihiga rĩrĩa aaki maregire nĩrĩo rĩgĩte bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe mũthingi-inĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21:1-14. Yesu nĩoimĩrĩire arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Amoimĩrĩire ta ũũ: hĩndĩ ĩmwe Simoni Petero, Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha, marĩ na Nathanieli ũrĩa wa kuma Kana ya Galili, ariũ a Zebedi, hamwe na arutwo angĩ erĩ a Yesu maikarĩte hamwe.
Simoni Petero akimera atĩrĩ, niĩ nĩndathiĩ gũtega thamaki. Nao acio angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ hamwe nawe. Magĩkiumagara, makĩingĩra gatarũ, magĩthiĩ, ĩndĩ ũtukũ ũcio wothe matigana kũgwatia onakĩ. Rũcinĩ riũa rĩkĩratha, Yesu akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no arutwo ake matiamũmenyaga. Nake akĩmoria atĩrĩ, anake, mũrĩ mũragwatia kĩndũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, aca. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, ikiai ngara mwena wa ũrĩo wa gatarũ na nĩmũkũgwatia. Magĩgĩikia ngara ciao, nao makĩremwo nĩ gũcigucia nĩ ũndũ nĩciagwatĩtie thamaki nyingĩ. Na rĩrĩ, mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Yesu akĩĩra Petero atĩrĩ, nĩ Mwathani. Rĩrĩa Simoni Petero aiguire atĩ nĩ Mwathani, agĩĩkĩra nguo yake ya igũrũ, amu nĩarutĩte nguo ciake, akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo acio angĩ makiumĩra na gatarũ, magucĩtie rũgara rũiyũrĩte thamaki. Hau marĩ hatiarĩ haraya, tondũ harĩ ta mita 100 kuma rũtere-inĩ. Makinya rũtere-inĩ, magĩkora mwaki wa makara wakĩtio, ũigĩrĩirwo thamaki na mũgate. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, rehei thamaki imwe cia iria mwatega. Simoni Petero akĩingĩra gatarũ, akĩgucia rũgara, akĩrumĩria rũiyũrĩte thamaki nene 153. Ona akorwo ciarĩ nyingĩ ũguo, rũgara rũtiatuĩkire. Yesu agĩkĩmera atĩrĩ, ũkai mwĩgagũre. Na gũtirĩ mũrutwo womĩrĩirie kũmũũria, we nĩwe ũ? Amu nĩmamenyire atĩ nĩ Mwathani. Yesu agĩgĩũka, akĩoya mũgate akĩmahe, agĩcoka agĩĩka o ta ũguo na thamaki. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa gatatũ rĩa Yesu kumĩrĩra arutwo ake, arĩkia kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũira o wothe wa ũhoro ũrĩa mwega nĩakoragwo akĩbatarania maũndũ merĩ. Akorwo ena wĩtĩkia mũrũmu na ũcamba. Gĩtũmi nĩ kũrĩ thũ cia ũhoro ũrĩa mwega, thũ cia gũthararia wĩra wa ndungata cia Ngai. Petero na Johana mathire na mbere kũruta ũira wa iriũka rĩa Yesu Kristo, ona maikio korokoro. Wĩtĩkia wao na ũcamba mũingĩ ũkĩmateithia kũũmĩrĩria. Mahinda maya andũ aingĩ magondereire wĩtĩkia-inĩ kana makaũtiganĩria, nĩ kũrabatarania aira ehokeku, aira matarĩ na guoya ona hanini. Tuĩka ũmwe wao. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya.
muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.